ndakugeithia muno mwiroreri wa gikuyu tv rucini rwa umuthi tondu ni njui ni warahukire wega na ni njui ngoro yaku ni njega na ni umenyereirwo ni roho wa ngai amuona ni ni amenyereire na makiria muno akanjiguira tha na akahe kirigiriro kia muoyo ni njui ni uikarite hau na nigetha umenye umuthi ngureheire u ni njui ni urenda kumenya mu njaita muthenya umuthi ni uriku na ni njui ni kio uikara mitambo-ini ya tabarira ya kimuri na nigetha tugathii tukimenyaga kiugo kia ngai makiria muno tukaingira thiinie tukamenya uria kiugo kia ngai gigatutara gigatukania na gigatuonia guthii na njira iria ciagiriire na tukamenya ati kana maundu maria twikaga rimwe twikaga maundu tugeciria ni kwihia turehia ringi tugeka maundu mangi tukona kai twihitie no twiragwo kana ni ngurehagira unjia magagutara magakwira kana ni kwihia wihitie kana ti kwihia wihitie munjia witu wa muthenya wa umuthi ni tugukorwo tukimumenya ndagika itari kuraya amu aranjiria ni ekwenda kwaria uhoro wa kirumi tondu kwi mundu wikaraga muturire ageciria ni arumirwo kwi mundu wikaraga muturire wa kwimena na kwenyarara na makiria muno guikara hema-ini cia kwenyarara ni gwiciria ringi ni watigiirwo kirumi na ringi ti kirumi ni kirumi giaku gia kwiigirira na riu ndirenda munjia witu wa muthenya wa umuthi tukiambiriria tabarira itu tumumenye tucoke tuthii na mbere na tabarira aposto thania rocio amia muno jesu amen turenda gukumenya aposto wambe tuhe maritwa maku kuria kanitha ukoragwo tucoke tuthii na mbere na tabarira itu ya muthenya wa umuthi amen mwiroreri wa gikuyu tv ndi muhonoku ni nyendete jesu njitagwo aposto joshua hunjagia harĩa Roysambu service line ũgĩthiĩ na 45 nĩ ũkuona kanitha witũ hau na nĩ tũrathimĩtwo mũno nĩ ngai na ndakena mũno Judy nĩ kũhosti gũkũ kwa Gĩkũyũ TV ũigue wĩ karibu mũno apostol rĩu niĩ nĩ ndamba kweherera rĩu ndĩrenda wambe ũtũhunjĩrie na twarĩ ũranjĩrire kwenda kwaria ũhoro wa kĩrumi na nĩ ngwenda kũmenya kĩrumi nĩ kĩĩ na mũndũ angĩmenya atĩa na kĩrumi na kĩrumi kiumaga kũ kĩrumi nĩ kĩndũ kĩmwe kĩũru mũno mũtũrĩre-inĩ wa mũndũ na nĩ ngwenda kwarĩrĩria ũhoro wa kĩrumi na njĩra ndikĩru mũno ũmũthĩ nĩ tondũ andũ nĩ maiguaga ũhoro wa irumi makaigua mũndũ agĩkwĩra nĩ warumirwo nĩ watigĩirwo kĩrumi anga wĩikaraga ta mũndũ mũrume no andũ makaga gũtaũkwo hinya ũrĩa ũkoragwo thĩinĩ wa kĩrumi tondũ kĩrumi ti kĩrumi ta hinya ũrĩa ũkoragwo thĩinĩ wa kĩrumi na nĩ kũrĩ irumi mĩthemba ĩna kĩrumi kĩa mbere nĩ kĩrumi kĩa ngai nĩ tondũ ngai nĩwe mwambĩrĩria wa maũndũ mothe nĩwe wombire thĩ nĩwe wombire mũndũ nĩwe wombire indo iria tuonaga iria tũtonaga iria ihutĩkaga na iria itahutĩkaga ciothe nĩ indo cia ngai na mũnene wa kĩrumi ũngĩthoma thĩinĩ wa thama ithano thama twendi mũhari wa ithano nĩ ngai tondũ maandĩko maroiga wega thĩinĩ wa thama atĩ niĩ nĩ niĩ Jehova ngai wĩ wĩiru na nĩ ngakinyĩrĩria rũciaro rwa kerĩ rwa gatatũ na rwa kana rwa andũ arĩa mathũire kĩrumi kwoguo mwambĩrĩria wa kĩrumi nĩ ngai na kĩrumi nĩ kĩrĩ hinya mũnene mũno na nĩ ngwenda tũ divert kana ndiũgũrĩa nguga na gĩkũyũ nĩ ngwenda tũtonye waria-inĩ mũnene mũno wa kĩrumi nĩ tondũ kĩrumi ti kĩndũ gĩa kawaida kĩrumi ti ũrĩa wĩraga mũndũ thiĩ kwenda kĩrumi ti gũkũruma Judy ti gũkwĩra kwenda kĩrumi kĩna maũndũ maingĩ mũno matwaranaga nakĩo na mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ndĩrenda tũrore kĩrumi kĩa ngai kĩrumi kĩa mũndũ na kĩrumi gĩa thĩ na nĩ kũrĩ irumi ingĩ irumanagwo andũ matekũmenya irumi cia hitho-inĩ na nĩ harĩ ũndũ ngwenda gũkwĩra Judy mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tondũ nĩ tũhĩngĩcagwo mũno hĩndĩ ĩrĩa tũkũrutwo maũndũ kana hĩndĩ ĩrĩa tũkũhunjĩrio na nĩ wega put maũndũ straight mũthenya wa ũmũthĩ njuge atĩ kĩrĩa gĩatũmire Jesu oke andũ aingĩ matiũĩ gĩtũmi kĩrĩa gĩatũmire Jesu oke gũkũ thĩ Jesu ndokire kũnina kĩrumi Jesu ndokire atĩ nĩgetha gũtigakoragwo kĩrumi kĩrĩa gĩatũmire Jesu oke gũkũ thĩ Jesu okire nĩgetha acokie ngwatanĩro ya mũndũ na Ngai andũ aingĩ matiũĩ gĩtũmi kĩa Jesu gũka nake akĩruta mũriũ wake wa mũmwe akĩruta mũriũ wake wa mũmwe nĩgetha ũrĩa ũkamwĩtĩkia ndakanore no akagĩa na muoyo wa tene na tene kĩu nĩkĩo kiugo kĩa Ngai thutha wa Ngai gũtũingata tondũ nĩ twaingatirwo mũgũnda-inĩ twarĩkia kwĩhia mũndũ wa mbere ehia nĩ twaingatirwo mũgũnda-inĩ baba witũ Adamu na mami witũ gwĩtũ Hawa magĩtũma tũingatwo mũgũnda twaingatwo mũgũnda-inĩ Ngai ndatũtiganĩirie nĩ kũrĩ ũtiganu wa kũingatwo na gũtiganĩrio mũndũ no aingate mũtumia mũtumia athiĩ aikarie na mũtumia ena hau aheagwo gĩa kũrĩa nĩ mũndũ ũcio wamũingatire amũthomithagĩrie ciana na arorage maũndũ make kwoguo nĩ mũingate no ti mũtiganĩrie kwoguo ngai atũingata ndatũtiganĩirie na nĩkĩo tũraigua tũkĩrwo atĩ ngai nĩ arĩ na ndũgũ na iburahimu na ti iburahimu warĩ mũgũnda-inĩ nĩ iburahimu mũingate
mugunda ngai ni matwaranaga na Daudi wega ti Daudi we mugunda ine ne Daudi muigate mugunda kwoguo ona twaingatwo Judi tutiatiganeirio kwoguo kiria Jesu okire gwika okire gutucokia tondu na mundu aingata mutumia mundu aingata mwana ihinda nirikinyaga agacokio Jesu okire gutucokia nigetha tugie na ngwatanero tucoke gwitu mucii no ndokire kunina maundu maria mekiritwo ati wehia ngai maundu mana ni magagukora wehia muciari maundu mana ni magagukora waikara na njira ino maundu mana ni magagukora maundu mau Jesu ndokire guthengia actually ona Jesu akiaria ni aririe wega muno akira Ayahudi atiriri koro no mwitikie Musa ona nie no mujitikie muno makiria ni amu Musa araria uhoro wa uria ona nie njoki takwaria uhoro wake kwogo gutire na distinction between ha gutire na distinction gatagate ka Musa na Jesu ni tondu othe mararia iguru ria ngai umwe na ngai wa Musa niwe ngai wa Elijah na niwe ngai wa Jesu na o mundu ni ari na rori yake ya guthaka muturire-ini wa ngai na gitumi kiria giatumite akorwe ho na oke kwoguo ngenda kwaria uhoro wa kirumi ndenda kuga ati kirumi Jesu ndananina kirumi mutharaba-ini gutinaninwo irumi tori andu aingi maratwira ati nituraninairwo kirumi mutharaba-ini kiria Jesu arekire ni gutucokia aratukinyia he ngai umuthi ungiinamirira ngai ingi no ukurumwo ni tondu kirumi gikuo na kimuoyo na tiguthaitha ngai na tikoya urorete mutharaba-ini kungituma kirumi gitigakunyite na nigetha tugie na ciugo cia gutu guide nenda tuhingure maandiko maitu thiini wa ibuku ria ndari 14 mwari wa 20 ndari 14 mwari wa 20 iroiga atiriri na kenginye ho yaku iroi iha iroiga atiriri nake Jehova akiuga atiriri nindakimohera ota uguo kiugo giaku gitarie ungithoma hau ndari imwe maandiko manatwira wega nacio ciana cia Isiraeli cikirara utuko mugima kesa tia mahoya tia guthathaia ngai mararire matari toro utuko mugima makirira makioranagia no ungituika munene witu nigetha atuhundure tucoke Misiri bururi wa marenge makiriganirwo ni mawiko maria mothe ngai amekire kuma Misiri nginya weroini makiona ngai ni aikarire muno tondu ni kuri mahinda andu maikaraga makona ta ngai aikarite muturire-ini wao na makiona ni kaba gucoka kuria tuwi gukira guikara guku turi kana tuthie kuria tutoi ni tondu kuria tuwi ni kuri marenge kuria tuwi ni twa ona twaruta wira muru ni twariega no ni marona ng'aragu ya wero-ini makona thina wa wero-ini makona matikumiriria na tondu ngai ni ari na mwitwa na Musa ati thie Misiri ukarute ciana icio Misiri ucitware Kanani no ngai ndarire Musa uhoro wa weru ndamwirire ni kuri kundu magaikara wero-ini ni tondu rimwe ngai ni akuhitukagiria kundu na to nginya aku update kuria guothe gukugereria nigetha ukinyanire ngai to nginya oke akwire ni ngakugeria hana nigetha ukinyanire kwoguo yari hitho ya ngai ona Musa ndoi Judi Musa doi ati ni hari handu hetagwo weru no maandiko makauga atiriri mekuu weru-ini makiona ta mathinikire kuo muno makiona ta marereire thina kuo muno na magiikara thina magiciira na magiciria uria mangicoka Misiri na maandiko makauga makirara utuko mugima matekuria matekunyua makirira na matirarĩrĩra ngai amahonie tikũrĩrĩra ngai amaringĩre ciama mararĩra nĩgetha kuoneke mũtongoria ũngĩmahũndũra macoke Misiri hĩndĩ ĩyo ngai akĩrakara akĩra Musa rũciaro rũrũ nĩ niĩ ndarũrehire ngĩrũruta Misiri ngĩrũkinyia werũ-inĩ na rũciaro rũrũ no niĩ ngũrũnina na ndigwĩtĩkĩra rũkinye kũrĩa ndarwĩrĩire Musa akĩra ngai andũ arĩa marĩ na niĩ Misiri makĩigua ngĩra andũ aya atĩ nĩ ngai wa ndũma ndĩmakũre maigua nĩ wamaninĩra gũkũ mekuga ti we ngai wa ndũmĩte na nĩ mekũgĩa na nganja nawe nake ngai akĩra Musa nĩ tondũ wa ciugo ciaku ndikũmanina no ti atĩ ngai nĩ kũmarekera amarekeire nĩ ciugo cia Musa athingatire tondũ rĩmwe ngai nĩ athingataga ciugo cia mũndũ ũngĩhinyĩrĩria ũngĩringĩrĩria ngai gwĩka ũndũ mũno nginya ũndũ ũrĩa atarenda no awĩke nĩ tondũ waku no tikuga atĩ nĩ wacenjia matua make
matua make no magakinyanira na nikiwarire Musa ni tondu wa ciugo ciaku ciana ici ndigocininira ndigocinina tha ici no ni atiriri gutiri wao ukura atore muoyo na kona bururi ucio inishoti ngai erire Musa ni tha ici tekumoraga no no ngamaninira guku weruini tondu matigathie bururi uria ndamirire nikii giatuma ngai eke uguo ni tondu ngai ni ngai we woiru niguo thama yatwira ngai ni ngai we woiru na ni akinyageria woiru kana kirumi giake ngai atucokagiria na irumi ungiteria ngai ngai no akurume tondu ewe iru kwi maundu mutangigayana na ngai na thutha wa guikara muno ona ungithoma bibilia gutiri umwe wao tiga Joshua na Kalebu aria mahithitwo kwa mumaraya acio no mathire Kanani koguo in short ngai erire Musa thaici ni tondu niwe utarenda ngumo iguo we niwe utarenda andu mamenye nigugituma ruciaro ruria ruciarĩtwo rurereke ruigane ithe to andu utarenda mathire gutigagituike ati ni ndanina andu koguo nigugikuria aria meciana makure nigetha aya ndikimanine no aya agima gutiri wao ugatonya bururi ucio kiu ni kirumi kia ngai tondu ngai ni arakara na ni atua itua thiinie wake noiga ati judi ni tondu wa uria wanjika ndigagutwara handu hana ndigagukinyia handu hana muturire waku ndugakinya handu hana wa ingithaitha ngai muno ni tondu waku no etikire kana karia gaku gakure nigetha gakaruga maithenya riaku nowe ndugatonya koguo ngiaria uhoro wa kirumi ndenda kuonani ati kirumi na niguo ndakwira judi kirumi gitianinirwo ni jesu ndakwira mundu ni ateaga mutumia na akamuteithagiria na kou otoria ngai atuteire no ndatutiganiirie ngai niokaga guturora ni aceragira Iburahimu ni aceragira Loti ni aceragira Ithaka ni aceragira Jakubu na akameka maundu manene no ndamekaga megwake tondu mugundaini wake ni twarutitwo twekagirwo maundu mau twinja ya mugunda koguo Jesu kiria giatumire Jesu oke nigetha atucokie otoria gukoragwo na mediator team ĩrĩa ngĩona andũ aya mũthuri ũyũ na mũtumia nĩ matiganire mũno no na matiganĩte mũthuri no arateithia mũtumia handũ ha kũmũteithĩria kũnene ndagĩcokei akĩteithagĩrio hakuhĩ Jesu okire gũtũcokia mũgũnda-inĩ no ndokire gũcenjia kana kũnina kĩrumi na nĩkĩo ngĩthoma maandĩko hĩndĩ ĩmwe Jesu akĩhoya kĩrĩma-inĩ nĩ okire andũ erĩ ũmwe etagwo Elija no ngĩetagwo Musa nĩ kĩĩ gĩatũmire hoke Elija na hoke Musa harĩa kĩrĩma igũrũ harĩa Jesu arĩ nĩgetha kuonania atĩ ũthamaki wa Musa ũthamaki wa Elija na ũthamaki wa Jesu nĩ ũmwe rĩu mahinda maingĩ mwĩroreri kana mũthikĩrĩria andũ rĩrĩa mekũrutwo ũhoro nĩ marenda makahe ũhoro wa ma ndungata ya ngai na andũ makarekwo mamenye ma tondũ manĩka makũra ũkombo-inĩ tondũ woima kĩrumi kĩa mbere kĩrĩa ndeta kĩa ngai nĩ kũrĩ kĩrumi kĩngĩ kĩrĩa ũngĩrumwo nĩ mami wanyu maandĩko marauga ngai yaku ya kerĩ nĩ mami wanyu nĩ mũciari ngai ya kerĩ ya mũndũ nĩ mũciari mũciari ũcio wagũciarire nĩ arĩ hinya igũrũ rĩa mũtũrĩre waku wende kana ndwende ũthome kana ndũthome ũhonoke kana ndũhonoke ũbatithio maita 50 tũkwĩke deliverance ona wĩkw atĩa mũciari ena hinya igũrũ rĩaku tondũ nĩyo ngai ĩrĩa ya kerĩ igũrũ rĩa mũtũrĩre waku na wende kana ndwende eitha mamu wanyu nĩ mũthomi eitha ti mũthomi ũkũmũtĩa ũtarĩ arĩhonokete ũmũtĩe atahonokete ũmũtĩe mwega ũmũtĩe mũru tondũ nĩ atuirwo nĩ ngai ngai yaku ya kerĩ na maandĩko maroiga atĩrĩrĩ wamĩtĩa nĩ ũgũtũra matukũ maingĩ gũkũ thĩ nĩkĩo ũkoraga tũguka tũngĩ tũkũrũ tũũru tũnyuaga mbaki bangi thigara twĩna mĩaka igana rĩa 20 na tũtikuaga kĩrĩa kĩgiragia tũguka tũu tũkue nĩ tondũ nĩ tũtĩaga aciari tondũ principle ya ngai nĩ ĩmwe tĩa mũciari ũto ũgagĩkorwo mũndũ ũngĩ wahonokire nĩ wa kĩĩroho mũno nĩ wa maĩ maingĩ mũno no akuaga na thate na bote nĩ tondũ nake ahikire kwa ngai agĩtũũra kwa ngai agĩtiganĩria aciari maũndũ macio nĩ irumi na nĩ ithiaga kuo na nĩ itwaranaga na mũndũ ũrĩa wothe mũciare nĩ mũtumia nĩ tondũ kĩrumi kĩ muoyo kĩrumi no kĩo gĩtakuaga ona mũndũ akua kĩrumi mũndũ akuaga kĩrumi gĩgatigwo muoyo rĩu rĩ nĩ tondũ nĩ gũkĩrĩ kĩrumi rĩ hinya ũrĩa ũkoragwo thĩinĩ wa kĩrumi umaga kũrĩ ũ nĩ ngai wĩkĩraga kĩrumi muoyo na nĩ ngai ũkinyanagĩria kĩrumi gũtirĩ judi thaa ici mamu wanyu ndangĩkũruma ngai aume atũme
wage kugerera maundu mau warumwo ni muciari tondu ngai ikaraga thia karora ni hari gitumi kiega gya gutuma urumwo ona hena gitumi ocio ngai agekira kirumi kiumwo na kiogega kuma thutha na ni kuri mitaratara mandikoini ya kunina kirumi na mitaratara ya kuruma kiru ya kunina kirumi judi tikonyitana moko kuya moko na iguru ni igongona gutire kirumi githiraga hatari igongona ona umuthi wathi kwanyu gicagi urume baba wanyu riria mugathi mwarie kana muiguithanio ni andu akakwira thiuke kana mwate na hari kathiuke na ki tuthinje turianire tuiguithanie tondu no nginya hage igongona ona Jesu gutucokia atwikire igongona ria thakame ni thakame yake itire mutharabaini nigetha tucokie tondu ndakwira Jesu ndokire kunina kirumio kire gutucokia twari ate no tutiari atiganirie akiona ngai akiona ti wega jikare na mundu tuteanite reke ndimucokie na ni hokeire kiugo neema grace utugi wa ngai ni tondu wacokio kwi maundu urikaga ngai agagukiriria tondu ngai nake ndangigutura tutete atutete ona kwi maundu mutumia ungite ucokie maundu maria matumite umute wone ni areka mangi ni ukiragiriria tondu ndungigitura uteanite ucio niguo twitaga utugi no tugi ne gukiriria maundu mangi no tugi ona ngithoma thini wa Roma ithatha tumandiko marauga tugugitura twihagia nigetha tugi wa ngai ukionekage acha kwoguo utugi nduri handu uroka gutuma ati maundu maria maunduire kana maundu maria ngai aririe mage gukinyanira utugi uroka wa kuhoreria tu maundu na no maundu maria mahuthu nituratwarana wega maundu maria mahuthu kwoguo ri ngiari horo wa kirumi riu joke kirumine kirumi kia mbere ndakwira ni kia ngai na nikio kihinya uria muingi muno ni tondu augaga nie ni nie Jehova ngai wi wiru na ni ngakinyiria ruciaro rwa keri rwa gatatu ona rwa kana rwa andu aria mathuire kirumi kwoguo ni getha urumwo no nginya ukorwo he undu wikite ndungirumwo ro uguo ati mundu akurori uguo agunene akurume kiu gitingi waku muturireini waku ni kuri consequences ile itomaga mundu arumu ni kuri maundu maria mundu ekaga either kurumwo ni muciari either kurumwo ni ngai kana kirumi ogiothe kiria kingiuka muturireini waku nigetha giuke ni hari hari agikoragwo kiumanite na kirumi kiu nigetha githire ni kiri ona njira iria kigeragirio nigetha githire na nikio urakora mundu umuthi aturaga na mirimu itathiraga athie thibitari agathimwo ukaga mirimu ukinya ndagĩtarĩ akwĩra coka na kwanyu ndanakwĩra ũcoke na kwanyu ũkarĩe kana ũnyue kana makũrigite arakwĩra ũcoke kwanyu mũgaikare thĩ ũtuĩrie maũndũ nĩgetha kuoneke kana nĩ kũrĩ ũndũ wekire kana nĩ kũrĩ maũndũ mekĩkire matũmĩte ũkinye hau ũkinyĩte injoti arakwĩra tathi ũtuĩrie kwanyu kana nĩ kũrĩ kĩrumi kana he kĩrumi gĩkumaga thutha nĩ maũndũ marĩkũ makũrũmĩrĩire tondu twagucuthiriria ndwari ino ninire muno niremire matagitari niremire dawa riu ino ndiragubatara we irabatara uthie kwanyu nigetha utwirie kana kuma coco wanyu guka wanyu baba wanyu nikuri na kiundu giukite gigagukinyirira nigetha mwarie na mumenye uria mungeni na kiundu kiu na njira ya igongona ria kwanyu muci ugakiurio kana ni uri thina na ngai ugithi kwi ngai nigetha utigakorwo ninge kirumi kiria ikumite thutha ni kirumi kia ngai kwoguo murata wa mwathani na murata wakwa nindienda gukwira ati ni kuri kirumi na kirumi ni kiri hinya na ndukanaenio ni mundu ati Jesu ni arokire ati aratukwira ati maundu marathira gutire kindu ta kiu Biblia no Judi ndimiwe kuma Genesis to Revelation na no ngwire ndiaragia cia kuigua njaragia cia kumenya tondu ndimithomete na ngamimenya ngamita ukwo hende njirega kwarithia andu kanithaini gwitu ndameria kiria giaturirie Jakubu na maithori tondu ngithoma thaini wa ibuku ria thama ria kiambiriria Jakubu oigire ngutura ndirite o nginya ngaku athie kwa ngoma kiria giatumire ona akirio auge ndegukira o nginya ngaku athie kwa ngoma Jakubu ni tondu erirwo ni ariwake ni tuona ngu eno ni ya murio ni ya muruguo Juthufu twakora aritwo ni nyamu na guku na ni akuite na tiwe na waira wama ndari ho nake agĩtĩkia maũndũ ma kũigua andũ aingĩ matũraga Bibilia-inĩ ĩno na maũndũ mahunjĩirio na matiamenyire kana revelation ĩrĩa maheirwo yarĩ ya ma na nĩkĩo maandĩko maratwĩra you shall know the truth nĩ ũkamenya ma nayo ma nĩ ĩgagũkũra ũkombo-inĩ ti ma ya kũigua nĩ ma ya kũmenya thoma maandĩko
andu aingi maturite hau akumenya na nikio mundu no akwire ni Stefano waikitwo irima ria miruthi ni Danieli wahuragwo na mahiga ni tondu no kuigwa aiguire no uhoro uyu wa Ngai ni turendwo tuthame ha kuigwa tuthie ha kumenya na to kumenya tumenye na tutaukwo muno makiria ni tondu kiria kiratuma andu aingi ni tondu wa kuhonoka ni turahinyiririo ni irumi na tugakora tukininwo ni irumi ni tondu tuikarire na Ngai mono twariganirwo ni kuri na responsibility ingi owe Ngai ucio aheanite ibatie kurutwo nja ya kanitha na ni gwitu micii ni kuri aciari aitu ni kuri ciana citu ni kuri atumia aitu ni kuri athuri aitu na maundu mau waga gwika magakumurumereria kirumi na Ngai niakumekira hinya tondu niwe wikiraga kirumi hinya koguo ri kirumi kerumi ni kiri hinya na hinya wa kerumi wa mbere ni guthenia githinagia mundu kerumi gatiukaga nigetho mundu wothe murume opposite ya kerumi ni kirathime kogo mundu wina kerumi ti murathime na mundu waikara thi kana wina influence ya kerumi mundu wina influence ya kerumi judi mundu ucio aturaga na mathina wa mbere ndetikirikaga ukoraga mundu ona ageria kwirutaniria ati ndaretikirika kuri andu ona nena kindu giokire thini wake self rejection aturaga tu anyararagwo na akamenwo ni andu ni tondu ni uragerera thi wa kirumi ni kuri hinya wathanaga muturire-ini maku ukerutaniria gukenia andu no matirona wega waku ni wega understand ni ki kiratuma maundu maya mekike ni tondu maundu mothe ti kawaida ati andu makumenagia oro uguo tuhu andu magutiganagiria oro uguo tuhu acha ni kuri na hinya urathingatithia maundu maria uragerera na mo maundu mau ni mariku to maundu mothe tutwaragira muhunjia tukoya moko na iguru tukahoya maundu mangi ni tuthuthuria tumenye moimite ku nigetha tugithikwa muhunjia tukamenya atiriri ndina kirumi ndirenda kuonio njira ya kuma kirumine iki tondu withini wa kirumi no nginya wonio njira ya kuma kirumine tondu owende kana ndwende uteruta igoko na ria gugutigithukania na kirumi as much as ni ukuhoya as much as ni ukuhonoka as much as ni ukuina gutiri undu na nganja kirumi giti gugutiga mundu ugwitwo Hamani erwo ni Elija athi agetha mberui rwa Jordan ainuka gwake nyumba ikarathi auga ndeguthie kwina njui njega Demeski na kuria kungi aikara gwake thi mangu matiathirire o nginya riria athire kihonia-ini gia kirumi kiriageragira na ni gwethamba maita mugwanja rwi rwa jo Jordan no nginya urumirire no nginya uthingate nigetha umenye undu uyu unyumite thutha niki na nikio urakora mucie mugima Judi we na iretu athaka ega athomu na matihikaga kiu ni kirumi ugakora na kega mathomire maturaga manyuaga njohi gutire witeithagia gutire ukahikania ahikanagia giteaga na gutire mundu kaiga mutumia kiu ni kirumi ni wega uthingate umenye niki tondu ni kuri o makihikanagia na matiteaga niki gitumaga you know ni kuri maundu mangi utarabatara gwiciria muno urabatara kurora bibilia uria iroiga tondu maandiko marauga atiriri ni ngarathima uciari wa nda yaku angikorwo Ngai ni ekurathima maciaro ma nda yakwa ri so ndirenda kwirorera maciaro mau mothe ndimoimite thutha hatari handu hena hinches maciaro mau marathi uguo magathi uguo magathi uguo no Judi ndungijira ati mundu ahikage micii twendi ati ari o Ngai-ini ati na maundu ni sawa mau ti sawa ni ambe ikare thutha uria atiriri gukiri uhikaga umwe na agakurira kuu na agakwira kuu na agathikirwo kuu mwiroreri wa Gikuyu TV ino ni tabarira ya kimuri iria gukinyagira kuma muthenya wa Monday nginya muthenya wa Friday muthenya wa mothe turaria uhoro wa kirumi na Apostle Joshua na araigua gukira ahunjie arugamite tugicokereria turathie na mbere na kwaria uhoro wa kirumi